twacokereria rucini rwa muthi twina Bishop wa Muthukumi riria tumwe nario nationally no ni Bishop wa Rui George. Karibu sana, twakena kunyitanira nawe na tugakihoka ukirio kuo wega ndio kuo wega na ndina uru. Yes, mareta makwa njeta Bishop George wa Rui toguo werwo mwiroreri wa Muthingi TV na hujagia makatha metagwo Join Christ Fellowship Churches of Kenya na headquarter ina Ivasha na hujagia demono ku Jesu mwathani nganagira kurithio na kumenyererwo. Munya umuthi ndina gikeno tondu ndinoka ndina maomboreci ndinoka ndina mathiko ndinoka ndina kundu kwina mbara ndoka ndimukene tondu ndenda guka kwaria horo wa mbura. Bura bura rain ndoka kwaria horo wa kihumo kia mbura ya matuika niguo kiniko kia ndehe na ni hari hindi wanjaririe wega muno hano keriria mwiroreri ni watwirire ati njira iria cionanagia Ngai ni araria na ukikigweta ugicigweta we Ngai ungagakora kwina kigukanio Ngai no akorwo akeria kugakorwo kwina mbura Ngai no akorwo akeria kugakorwo kwina riũa inene Ngai ni aragia kugakorwo kwina ngigi Ngai ni kwaria araria. Biblia yaragia muno kauga ngigi ni jeshi ya Ngai iyo ko jeshi ya Ngai na no rekagiriria no na mahura maria 11 mahurirwo bururi wa Misiri 11 plagues ni njira ya Ngai ya kwaria iyo yothe wonire na iyo ni imwe ya kiria tungienda kwarĩrĩria muthi nigetha tukorwo tukimenya tondu nie ni ndirenda kuga na ndirakana muno tondu hwaĩ hindi ĩrĩa mwe ndĩraikarĩte hau thikĩrĩirie mũhunjia fulani ni arangenirie muno. It's one of our fathers thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya etagwo Bishop Lai araugire gutire ronino na ndikura na ndirauga thengiũ tondu ndire nyiki ndiraiguire wega muno koretwo mahoi-inĩ ma gukiuga ikiure ya kirathimo kiu nikio kiugo na nĩngwenda twambĩrĩrie tuone mbura gĩtũmi kĩa mbura rĩ muthoni tukiingira thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na magwenda kuhundura hanini to wi mutongoria kuhutirio rũgano rwĩ haha hanini tutanoka mbura. Mbara ĩno ya Israeli na Palestine rĩ ni ya Mũyahudi na Mũarabu hindi ya tuma na thatauria kiuteti manjuria ndimerire ti ya religion no ndiona bũrũri wa Kenya ni ũranyitanĩra na Mũisiraeli na mabũrũri mangĩ ma Afrika makenyitanĩra na Palestine. Rĩngĩ ndiũĩ kana no ũgĩtũhe woni waku wĩgiĩ mbara ĩno no mbara ti kĩndũ kĩega. One no njarie ũhoro ũcio mũno tondu kĩrĩ ũmwe ndĩ part ya ũhoro ũcio nĩ wĩndie kana nĩ ũrĩ wamenya kĩrĩkanĩro kĩmbĩzĩtwo na Isiraeli kiugo kĩrĩa gĩothe tũhunjagia kĩmbĩzĩtwo na ũhoro ũcio ũhoro wa Isiraeli kuma Misiri ona mahũra maya tũraria ũhoro wamo kĩrĩa gwathira nĩ atĩ bũrũri ũcio ndwarĩ wa Isiraeli warĩ wa Palestine no nĩ Ngai wendire kũmanengera na koguo rĩrĩa manengerire rĩ mbara rĩ yambĩrĩirie hĩndĩ ya Joshua tondu Joshua he andu mokire mena nguo nguru na iratũ ndarũkangu na irio ciambu makira Joshua magena treaty hindi yo nikio gĩtũmi kĩa mbara ĩno rĩu ndakuhe ũhoro wa mĩaka ya ona ndingĩrwo yarĩ yake nĩrĩo mbara yambĩrĩirie nĩ tene mũno nĩrĩo mbara ĩno yambĩrĩirie tondu rĩrĩa magĩire na treaty rĩ rĩrĩa macokire kũmenya andũ aya nĩ aitũra rĩ riu marĩkanĩire matingĩmoraga tondu he ngwatanĩro na he kĩrĩko kĩrĩko kĩu kĩanyitirwo gĩkĩgĩa ho rĩ rĩu magĩkĩgayana aikĩra rĩu inyuĩ Palestina mũrĩikaraga mwena ũrĩa na Isiraeli mũrĩikaraga mwena ũyũ rĩu gũgĩthiĩte ũndũ rĩu arĩa magakorwo rĩu ti Palestina nĩ Hamas na Hamas rĩ nĩ gĩkundi kĩa ISIS rĩ ĩkoragwo ĩrĩ itoi cigeretie gũkorwo kuma mabũrũri maingĩ ya Iraki ya Irani kwa Jordan nĩkuo makoretwo makĩruta wĩra na sisi ikorwo wĩra wayo rĩ nĩ kũhũrana na Christianity na waya rĩu Isiraeli rĩ ũmenye nĩ Jews rĩ matiĩtĩkĩtie Kristo no na matigĩkoragwo mekũraya to no ciana cia Ngai na ndũkae kũriganĩrwo ngĩthoma wega na no nyende gũthomera hanini ibuku rĩrĩa rĩgiĩ ũhoro ũcio thĩinĩ wa Roma 9 gwenda kwambĩria kamuhari ga kana nĩ ũkenagia tondu rĩrĩ ona ti horo ngũgũbangĩire no wagũria rĩandĩko kamuhari gaka ge thĩinĩ wa Roma 9 karauga atĩrĩrĩ nĩ Paulo ũraria kauga nĩ ũhoro wa mangwaria ndĩ mũndũ thĩinĩ wa Kristo na ti maheni ndĩraria
ona yo thamiri yakwa nĩ mũira wakwa nĩ ũndũ wa gũikarwo nĩ roho mũtheru atĩ ndũire ndĩna kĩeha kĩnene na ngoro yakwa ndĩgathirwo nĩ ruo amu njiguaga ta ingĩendire niĩ mwene njikie na kĩano nyingatwo harĩ Kristo ithenya rĩa mũhĩrĩga witũ acio tũrĩ a rũrĩra rũmwe ha ũhoro wa mũciarĩre nĩo Aisiraeli kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria nĩo Aisiraeli nĩo Ngai atuire ciana ciake rĩu hau ndĩrenda ũthiĩ ũgĩkururagĩra nĩo maikaraga na riri ũrĩa wake nacio irĩkanĩro nĩ ciao na kũheo maathani no tungatĩri wa magongona nacio ciĩranĩro nĩo merĩirwo ũguo nĩguo Isiraeli nĩguo agĩkorwo atĩrĩrĩ Isiraeli ciĩranĩro nĩ ciao maũndũ macio mothe wagĩkora tungati wa magongona na kũrĩ andũ angĩ matakoragwo na njĩra ĩyo rĩu kĩrĩa gĩtũmaga Isiraeli mahũrwo because they are the most powerful in the world andũ maragia ũhoro wa America kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ ĩtongaga na ĩgĩa na hinya nĩ tondũ wa gũkorwo yoyaga aruti a wĩra kuma Isiraeli so many people arĩa makoragwo mandĩkĩtwo America makoragwo maumĩte Isiraeli na ihinda rĩrĩa gũgakorwo gũkinyĩte ihinda rĩa gũcoka gwa Isiraeli kwao America nĩ kũhareka hara ũguo bara ndĩkauma tarĩu kũngĩhĩtana ũmũthĩ Isiraeli mahũrwo mũno andũ acio othe maikara mabũrũri mau nĩ gũcoka mangĩcoka ona nĩ maramanyitĩra mamahete meri mũno America mahete Israel meri nĩ kĩngĩratũma ũhoro ũcio ũthiĩ tondũ Aisiraeli rĩrĩa rĩothe kwagĩa mbara macokanagĩrĩra hamwe nĩgetha marũe me kĩndũ kĩmwe ũguo rĩu nĩguo gũthiaga rĩu mbara ĩno rĩu ũramĩona rĩ tũrenda kuga Ngai ateithie mũno tondũ thĩinĩ wa maandĩko rĩ Isiraeli yagire thĩna first of all ndiakũranire mwathani oka no ndirikana hĩndĩ ĩmwe Jesũ arĩraga akiugaga atĩ ũyĩ Akorazini na arĩkorwo nĩ mũĩ hĩndĩ ĩrĩa mwacereirwo kĩu kĩarĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũtũma Isiraeli tũre na mbara gĩa kerĩ gĩa Isiraeli gũtũma matũre na mbara rĩ nĩ gũkorwo atĩ o nĩ maregire Ngai nĩo marĩ ciana cia Ngai nĩo mekire atĩ nĩgetha ciugo cihinge iria we ũthomaga mũno okĩte kũrĩ wake mwene na andũ ake makĩmũrega no arĩa mamwĩtĩkĩria akĩmahotithia ũguo ithuĩ nĩ kũhotithio twahotithirio gũtuĩka ciana ciake rĩu mbara ĩyo wamĩona ĩkĩneneha na ĩkĩrehe mbara ĩrarehe kana ĩraneneha nĩ tondũ andũ aya nĩ mareganire na Ngai na rĩrĩa rĩothe tũngĩrega Ngai rĩ Ngai nĩ arakaraga akarehe ũndũ wa kũgiria kana wa gũtũma kũgĩa na thĩna rĩu tocio ũrakora wĩkuo rĩu icio nĩcio ciugo iria cikĩrĩ ho na ngwĩre Aisiraeli nĩ mahũrane mbara na nĩ manyitĩrwo na njĩra nene tondũ mbara ya thĩ na nĩ Isiraeli ĩngĩhũrwo mũno Ngai nĩ akũingĩrĩra na ngĩingĩrĩra gũtirĩ kĩndũ atangĩtũmĩra no ũririkane hĩndĩ ya Joshua nĩ riũa nĩ rĩarũgamire ndĩraria kĩmandĩko rĩu nĩ riũa nĩ rĩarũgamire no Biblia yugaga wega mũno hĩndĩ ĩyo riũa rĩarũgama andũ arĩa moragirwo na hiũ cia njora marĩ anini gũkĩra arĩa magwĩrĩirwo nĩ mĩtĩ yani mĩtĩ ya gĩthaka ĩkagwa pu yũragage andũ hĩndĩ ĩmwe no nĩ nature hĩndĩ ĩmwe no ũririkane wega kwĩhingo Ngai ahũrire andũ acio na mahiga maumĩte igũrũ maga ikũrũga mahiga manene rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩ Ngai angĩrakara nĩ tondũ wa Isiraeli tondũ Biblia yaragia kauga Isiraeli nĩ ritho rĩa Ngai nĩ ona ũrĩa amenyagĩra ritho ũguo nĩguo Ngai amenyagĩra Isiraeli ona mamũregete ndakena kũigua Kenya tũrakĩmanyitĩrĩra no uma nĩ atĩrĩrĩ mbara to njega naguo rĩu andũ arĩa na andũ arĩa ambĩrĩria mbara rĩ matirĩ thĩna tarĩu ũhoro ũrĩa wĩ na ngwenda gũkwĩra nona thaa ici kũngĩtangatha andũ arĩa moragĩtwo Kenyans tũtingĩaga andũ igana tondũ no menya gũthiia gwĩcenguria gwa mũthenya nĩ rĩgĩte Isiraeli ringĩragwo nĩ andũ 100,000 mũthenya na maumaga 100,000 mũthenya ũguo nĩguo mũbango wao ageni akuma na nja rĩu thĩinĩ wa andũ a 900 ũraigua manyitĩtwo mĩgwate rĩ nĩ foreigners from all nations rĩu okorwo kũrĩ na mũndũ ũrarĩ wanyu Isiraeli no ũkorwo nĩ party ya arĩa manyitĩtwo no njuge atĩrĩrĩ ngĩenda kũheana ũhoro ũcio rĩu ũhoro ũcio ti ũndũ ũngĩtuĩka mũthaka andũ arĩa matatwaraga andũ a Isiraeli no mara support Hamas no arĩa moĩ nĩ kũrĩ andũ ao mathiĩte Isiraeli no nginya maregane na ũhoro ũcio tondũ Isiraeli nĩ it's a historical ground ya ũthamaki ũrĩa twaragia ũhoro waguo wa Ngai. Thank you mũno watarĩria wega mũno mũno wahutia ũhoro ũcio wothe ũrĩa uma ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na rĩu na gĩtĩo kĩnene karibu tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ mbura nĩ ma nĩ gwa scientist kana athuthuria rĩera rĩ matanyĩte mweri ũyũ ĩngĩthandanĩte
karindi gakongoya tondu tigatie thikũ ithatũ tũkinye tarĩki 15 nĩma na maugĩte mbura ĩgũkorwo ĩnene mũno. Reke nyambe njarie ũhoro wa kĩhumo kĩa mbura. Mbura rĩ gũtiatũire mbura thĩ, gũtiarĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2:5 na hau niho tũkwambĩrĩria. Biblia yauga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka ga kũmera kahuti ona ga gĩthaka ona karĩkũ, Jehova ndoireirie thĩ mbura. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũtiarĩ mahuti na gũtiarĩ kĩ tondũ gũtiarĩ mũndũ. Ũngĩthoma wega ĩrauga atĩrĩrĩ, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. Ũguo rĩu mũndũ nĩwe wagirĩtie mbura ĩke atĩa yure. Na Ngai rĩ nĩ mwĩhokeku ũũ atĩ rĩrĩa mũndũ okire rĩ, Ngai nĩ areheire thĩ mbura. Ũguo mbura ĩtwaranaga na mũndũ. Mbere ĩyo gũtiarĩ kamũtĩ na gũtiarĩ kahuti na gũtiarĩ kĩndũ tondũ gũtiarĩ mbura. Aya nayo mbura yaurire tondũ yagĩte kura tondũ gũtiarĩ mũndũ wa kũrora ũrĩa mbura ĩreka. Ũguo rĩrĩa Ngai arehire mũndũ rĩ nĩ arehire mbura. Ndĩngiuga tũhũ ũguo. Mbura ndiuraga gũtarĩ andũ. Nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbura. Na ũngĩthoma wega thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 6 kwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 8 rĩ, ĩrauga na gwĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha gũkũ thĩ rĩ, nao magĩciarĩrwo airĩtu, ariũ a Ngai makĩona atĩ airĩtu a andũ nĩ athaka, magĩkĩhikania arĩa methurĩire matuĩke akao. Jehova akiuga atĩrĩ, roho wakwa ndũngĩtũra ũgianaga na andũ hingo ciothe, tondũ o mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ oro ũguo, no rĩrĩ mĩaka ĩrĩa ĩrĩkinyagia marĩkinyagia ĩgũtuĩka 120. Rĩu rĩrĩa andũ mambĩrĩirie kũingĩha na makĩambĩrĩria gũthũka, nĩ ũrona wega atĩ mbura ĩkwagĩte kuura tondũ gũtiarĩ mũndũ. Nake mũndũ oka nĩ ambia kũhĩtana. Ambia kũhĩtana, rĩu hau nĩho Ngai arakara nĩ tondũ wa ũrĩa andũ mathiĩ manyitana ariũ a Ngai mambĩrĩria gwĩka, ariũ a Ngai nĩ araika mambĩrĩria gwĩka maũndũ, ambia gũciara ciana ona amwe rĩ magĩciarĩrwo nĩ anaberi, metagwo anaberi, andũ arĩa marĩ araihu mũno, arĩa maciarĩte Agoriatho na arĩa ambia gũciara marimũ, kĩambĩrĩria gũciara ciana. Na kwoguo rĩ waganu gũkĩingĩha thĩinĩ wa Genesis chapter 6:17 tũrenda ambĩrĩrie kuona ũrĩa Ngai ekire. O mbura ĩyo yarĩ mũrata wa mũndũ na Ngai rĩ, maandĩko marauga atĩ mweri 17 na rĩrĩ ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩ, nĩ ngũrehere mũiyũro mũnene wa gũkũ thĩ wa kũnina mwĩrĩ o wothe wa nyama ũrĩa wĩ na mĩhũmũ thĩinĩ wayo ũthire gũkũ thĩ, mũhuro wa igũrũ, mũhuro wa igũrũ, kũndũ guothe, kĩndũ gĩothe gĩgũkũ thĩ gĩkue. Ũguo rĩ Ngai nĩona mũrata wake ũgwĩtwo Nuhu. Ũngĩthoma kwambĩrĩria kamũhari ka chapter 6:9 ũikũrũke kĩanda, nĩ agĩa na mũrata wetagwo Nuhu na mwĩra athondeke thabina we hamwe na ciana ciake. No kĩrĩa arenda gwĩka nĩ arauga thabina yakwo nĩgetha one kũrĩa angĩhonokeria andũ tondũ nĩ akũrehe mũiyũro. Ũguo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atũre kana kĩrĩa gĩatũmire mũndũ athondekwo oke nĩgetha aramatage rĩ, nĩ gĩtuĩkaga thĩna kũrĩ we gĩkamũrehera gĩkuũ. Na nĩ wona maandĩko ma Ngai moiga atĩ nĩgetha yothe tiga kĩrĩa gĩgakorwo kĩhonoketio thĩinĩ wa kĩrĩa ndĩrehere mũiyũro wa maĩ gĩkuũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa waigua mũiyũro wa maĩ woka nĩ kũgĩa gĩkuũ. Na ngwenda kũheana example, kwĩna El Nino kũrĩa bũrũri wa Arabia, kũrĩa kwa Muammar Gaddafi ũrĩa wakuire, na by this time yũragĩte andũ 17,000 17,000. Ũguo andũ arĩa makuĩte nĩ kĩrĩa rĩ nĩ aingĩ, arĩa makuĩte nĩ maĩ rĩ nĩ aingĩ gũkĩra nginya arĩa moragĩtwo nĩ mbara ya kũrĩa Isiraeli, tondũ maĩ na haha nĩho ngwenda kuga matirĩ kuohera. Na nĩkĩo ngwenda gũka njarĩrĩria ũhoro ũcio twaingĩra the second part ya mbura ya kĩrathimo rĩ, nĩ tũkũbatara kũhoya tondũ nĩ maandĩko moigĩte. Ngwire ũndũ ũmwe, mbura ĩngiura Uganda rĩ no ingĩre Kenya na erehe gĩkuũ, no kũngĩaka na mwaki Uganda ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩka. Aca
Kungiaka na mwaki Uganda ukuheo Uganda na horothire nyumba teno riu urona ingitua kuhia ngihio yo ici ngitingihia no mbura ngiura haha yure wega no iguithie nyumba nyingi muno Nairobi tondu muyiro wa mai ni murito muno na wenda gwitikia muthoni ni njui ni ui ati athiriba yumite Kinangofu na irima cia Aberdares no ithiaga gutwara muyiro Mombasa na ndukae kurigano ona tiga ingirite Indian Ocean no wirorere bururi ta wa Tana River na mieneo yothe uthi ukore kwina muyiro muru muno no mai maumire ku tondu mai ni ma executagwo ni Ngai ta kindu kiria kia magegania muno kinginina andu othe thiina wa thi Ngai ri hindi we ngiugite akanina thi aninde Sodom na Gomora na mwaki no tondu kari gatura ageikio mwaki kundu guothe gatheri no guka no manine thi yothe nikio aninire thi na mai tondu ni kindu kimwe kirito muno na ngwire ogwo Ngai ri aratumira kindu kiria getumire auririe kindu kiria aheire mundu nigetha mundu aramatage the same thing Ngai no atumire kurehe bara na yurage mundu na thire ogwo mundu ndakae gukenio ria gwatangathwo kwi mbura na angikorwo ni gutangatha ogwo ni gwatangathwo kwi mbura ri kwina njira ingi tungigerera na ni ngumiaria uhoro wayo ni ngwaria uhoro wayo njira ingi tungigerera nigetha mbura yoneke na ngore tungiaria ndeto ino na itari na itheru na nikio mandiko maroiga thiini wa kiambiria 20 ya inyanya kamuhari ga 20 nginya 22 kiambiria ni inyanya kamuhari ga 20 nginya 22 kakauga atiriri na kenuhu agigiakira Jehova kigongona agitwara nyamu imwe cia muthemba umwe uria utari mugiro na imwe iria injoya cia muthemba wothe utari mugiro agicutira Jehova kigongona kuu ituike mahaki matino nake Jehova aigwa mucingo ucio ni mwega ningi akira na ngoro atirĩ ndigucoka guthahiria andu tĩri rĩngĩ ni gukorwo methugunda mangoro ciao mathugundaga ithugundaga makoragwo mari moru kuma unyinyine wake wao ningi ndigucoka kuhura thi na kindiria giothe ki muoyo ota uguo njikite hindi yo yothe hindi aria yothe gutura gutikaga hindi ya kuhanda na hindi ya kugetha na hindi ya urugari na hindi ya themithu na kwaga hindi ya gukia na gutuka ngwenda gukwariria ngwire atiriri Jehova ni kuigwa iguire muruke mwega hindi ria mundu gwitwo Nuhu arikirie na ni mbura yarikia kuhua mau mari Nuhu agiaka kigongona ogwo muthenya wa umuthi ithuĩ tarĩkĩri Ngai rĩ twina hinya wa gwaka kigongona ona kia maundu ma mothe ũraigua na nĩ tũkoretwo twakĩte kigongona muthoni tiga nĩ ũndũ andũ mataramenya nĩ tũraregana na mbura ĩno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ngwĩciria nĩ ũraiguire kũrĩa bũrũri wa Southern Sudan kwĩna mbura nene mũno na nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno tondũ he mũndũ ũmwe ndĩramenya wĩ Nairobi hospital thaa ici ni mundu kuma rurukaini ruturaria na araevacuatirwo kuu na njira ya ndege ararehewe murwaru muno undu atareiguaga arokire kwiguira guku no riria arambiririe kwaria tukiaria nake aranjiria ni mbura nene muno kuria makoragwo gukorotwo kwina mbura ero nino na kwoguo ugakora riu ri ndenda kuria atiriri uyu ni evacuatwo kuma kuo ni igana makuirire ku na totiui uguo ndenda kuga kira kirabatarania kuri ithuĩ ta thĩnjĩri Ngai nĩ tũgerie kurehe igongona rigutuma Ngai aiguire Kenya tha tondu mbura ĩno ũrona na nĩguo ndĩroiga na nĩ ngauga rĩngĩ na ndĩngũmĩaria ona rĩu no nguga na thigũtĩra mbura ĩno ya mĩoe ĩrerwo ĩkura ta mĩeri 6 Ngai angĩheanaga mbura 30 o mwaka iyo arenda kuragia o muthenya itwarwo o mwaka tuheo ya mweri umwe ningi riu mweri uyu ngitwarwo 2024 so ngitwarwo 2025 tungiria miaka mugwanja kana 8 ya irio nyingi biu tungikorwo twi nacio tuhunie nayo ni possible no kuhoteka tondu riu kira tureka ni kuhoya Biblia yugaga atiri thiini wa Mathayo 14:18 kira mukoha thi ni gikohwo iguru na kira mukohora guku thi ni gikohorwo iguru na maandiko makoiga atiriri andu eri mangiuka hari nie na mahoe undu-ini umwe ri mena ngwataniro imwe ri ningeka uguo magakorwo makihoya tondu hari ari kana atatu magomanite ona ndi hamwe nao uguo no tuhote kuhoya
no na tari ringi tuteithia he kindu kingi ngienda kuririkania na ndirikania andu Ngai ni atuheire rutha thiini wa kiambiriria kenda kamwari 14 nginya 17 tugitikirio kugea na mukungambura hau no hageire kirikaniro kia mukungambura kwani ni kuri rainbow very good mukungambura wari atiriri na niho nguguthomera thiini wa kiambiriria kenda mwari wa 14 na gugituika atiri ari othe ngato maitu riuke rihumbe thi riu toguo raigua ngato maitu uguo riria wona matu moka ri ukamenya ni Jehova wikire atia umatumire hindi yo mukungambura ni urikoragwo itu-ini riu na ni ngaririkana kirikaniro giakwa na inyui na kiumbe o giothe kiria ki muoyo ki mwiri ona uriko wa nyama namo mai matigacoka gutuika muiyuro munene wa kunina indo ciothe cia mwiri wa nyama naguo uguo ni kuga mukungambura ucio uriagiaga itu-ini nindiri uroraga naguo niguo ndirikane kirikaniro gia gutura tene na tene kiria Ngai akarikana na kiumbe giothe ki muoyo kia mwiri ona uriko wa nyama kiria giothe giguku thi hau niho ndirenda gukwira uguo Ngai ri ekirire mukungambura wi kindu gia kugiria muiyuro uninane na koguo ithuĩ twĩ na kĩrĩkanĩro na nĩ mũthaka mũno mukungambura na njega kuona tene no nĩ ũkoragwo kuo ona rĩu no umagĩra kwanja rĩu wega nĩ atĩ umagĩra harĩa hothe kũndũ kũrĩa guothe kũrĩ no kĩrĩa gũthia nĩ atĩrĩrĩ Ngai etagwo Ngai wa irĩkanĩro Harry Potter inaga twĩ nawe mũthoni na ngwĩciria rĩu ndũrĩ watigana kono wariganĩirwo nĩ gũgĩũka Nairobi tũna Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro nĩ kwĩrũhia thiaga agĩkaga atĩa agĩcierũhagia kĩrĩa kĩrabatarania nĩgetha Ngai etĩkĩre kwĩrũhia irĩkanĩro nĩ kũririkanio kaituma roho-inĩ ũmwe tondũ tukiugo gya kwambĩrĩria mũthĩ njaririe ũhoro wĩgiĩ kwerũhĩrio kĩrĩkanĩro Psalms 105 bas rĩu kũre haya ona ndigũkĩũĩ tondũ ngiuma njĩra-inĩ ngĩũka rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro nĩagiragia ũhoro ũcio warĩtio korwo wĩho tũngĩririkania Ngai mukungambura tũmwĩre gĩtũmi kĩa mukungambura kĩarĩ ndũkae kũninana na maĩ ona nĩ twaraga gĩkuũ kĩa mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gĩkumana na maĩ angĩkorwo kabura ga kawaida kangiura nĩ kuaga andũ rĩ angĩkorwo mbura ya kawaida nĩ kũgĩaga na ituĩka kũrĩa Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ rĩ Ngai ena gĩtũmi gĩa kũgarũra mbura ĩno ĩtiga gũtuĩka mũiyũro no ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ nĩkĩ Zekaria rĩu twambĩrĩrie rĩu ndacoka harĩa mbura ya kĩrathimo nĩyo rĩu ndĩrenda tũhoe kwĩna mbura mĩthemba mbura ciothe ona ti 10 mbura nĩ nyingĩ no rĩu ndĩrenda rĩu twethe kĩrathimo nayo nĩyo tũgũthoma ũhoro wayo tondu we ngiroka nigetha irehe marakara kwanza retwa ya miunange ya muiyuro wa munangiko urarehe nigetha kugie na marakara irenda yonanie marakara ma Ngai ona riu ni marakara ma Ngai ni marari magurie thiini wa bururi wa Kenya no ni kurabatarania hoi Ngai na riria tukoretwo twiko tondu ni ndambiririe mweri wa mugwanja riria kwagwetirwo ndetirie andu aria tuhoyaga nao taru ni thaa 10 kamiri nyuma kanitha umuthi andu acio tuhoyaga nao njikara ndimaikaragia thi ona kiama giakwa kia kihunjio kiria ngoretwo ndina kio gia thiini wa bururi wa Kenya ndimaikaragia thi ngamena thikiririai no nginya turegane na horo uyu Thursday wengi ndari na no Tuesday wengi ndari na mucemanio munene kuria Naivasha wa makanitha mothe ma Naivasha na twaririirie mbura na ni twahoire mbura eno na njira nene muno niki tondu Biblia ugatiriri thiini wa Zekaria 10 Zekaria ti Zakaria ti kiria ni Zekaria ria 10 muhari wa mbere ugatiriri atiriri hoyai Jehova mbura ihinda ria mbura ria gukuria irio na mumuhoye hari Jehova uria uthondekaga heni nake ni akamuruithaniria mbura ya kuigana na he mundu o wothe irio cia mugunda ihinda ria mbura tutikihoya mbura ya gukuria irio ni mbura ya gutuigana mbura iria ikutuma bururi uikare wina mbura na reke ngwire andu ni kurigwo marigagwo tondu kaingi muno riria Ngai atana na njira ya mbura ri andu makona mihango yao no kono uririkane wega gukiario thiini wa kirikano kieru ria Jesu augire ati gutire kiama kingi mukona tiga kia hindi ya Jona kiama kiu kia hindi ya Jona kwerirwo ati riria andu merirwo Jona ni aguka itura na ni aranirira akiugaga ati wimenyererei muno
Andu Ngai ni akunina bururi uyu na thiko ithatu. Biblia yugaga andu othe magituika attentive nginya muthamaki makinyitana makihoya Ngai makiuga guku itikaheo gya kuria mburi itikaheo ng'ombe na kiria kindu na mundu othe ndakari thiko cigana mathie mbere-ini ya Ngai ni agarurire. Riu thina ni atiriri muyuro toyo na gwatangathwo guo ri andu ni magaga kugia na meciria ati gwi kindu kiroka tondu andu mangikorwo ni mai kunyita uhoro ucio na mawigwe ri Ngai ni acenjagia. Riu Biblia yuga hoyai mbura na muhoe mbura njega ya gukuria irio nigetha imuhe irio cia kuria na icoke imuhe kiria giothe murabatarania. Iyo niyo mbura iria turahoya umuthi na turahoya Ngai etikire thiini wa bururi wa Kenya. Mieri iyo irerwo ni kure 6 agayanirie miaka 5 kana 6 tondu reke ngwire ihoya riri na pattern tukurugamia no ya miuna tutirenda yure ikire itu mbura ikire haririria guku riu iyo handu herehe gikuo ri inginyitwo wega o mweri wikirwo o mwaka kurage mbura 30 o mwaka reke ngure kungiura mbura njega 30 o mwaka mungikorwo mwina irio iria mutari muona tondu thiini wa mwaka ri tuge kwina thiko cigana kwina thiko 300 365 uguo ni kuga tungioya thiko 30 ni kuga atiriri o thiini wa kira tungegayania ni gukorwo i thiko nini no tungiuga o mweri gukaura mbura ta ici o mweri gukaura mbura ta cigana cingiura uguo irio iria tungikorwo twina cio nduri waciona we uguo niguo kuri o mweri ukaura mbura 3 njega iria ciuraga ciciere tondu imera ikoretwo icenjanetie muno na ndimwire andu ni marari uhoro wa global warming. Global warming ni kindu kingi na uria Ngai angeka ni undu ungi reke ngwire na ngurie kwari na riua ria miaka 3 na nuthu thiini wa Isiraeli hindi ya Elija kiuria no giki kimwe na nikio ngurie miaka 3 na nuthu kwari mite igana yatigarite kugiara miaka 3 na nuthu kwina mite igana gutire twanga ona ndikieka ndikenda gute mwiroreri no nijigwate thaga keruru handu wakaga okay gutiari no gutiaurire ni mite yarehire niki kiarehire bas uguo Ngai no ahote gwathana mbura yure kuringana na uria angenda kiria gwikaga ni andu acio eko ndakurithiria mbura makagia mawaganu maingi muno muthoni ugakoraga atumia ni manyitanire na aria angi makahikania marakara Ngai makaingiha arume ni mahikiria aria angi gukagia maundu macio rakora mekuo mawaganu makaingiha tariu in fact umuthi atumia marathie uria marenda tariu ndironire mutumia akine njaga na mefara muthurie we na nguo no we mutumia njaga yani waro maundu macio ri no marakaria Ngai na njira nene tondu riu waganu ri ni wambatirire muno hindi yo mureka mawaganu mau Ngai akaria no mutiraigua no ndirauga atiriri ni kuri turigi tutigarite tondu wa Ngai mangirugamirira bururi uyu nigetha mbura ino ndikae kurehe gikuo kuri ithui tondu wona ya ira ndikurora muhono ate kwa kanini kwa mundu ngikure nene ikumoraga mari yothe tondu ni hinda ria muiyoro ria kinya ungirora tari murimo wa corona ri ni waritio na njira nene muno no tugaga ndungitukora ithui tondu tutiri athungu no ni watwikire atia ono korwo nduokire na njira ria wa expectagwo uturage tondu kwa expectagwo Kenya tugukua ta ng'ombe kana ta nguku kana tangi no gwakwire andu 3,000 maingiha muno uguo ndenda kuga atiriri kuri kundu gwakuaga andu 100,000 na kwaroragwo kwao na kuringana na medication iria ciikuo no guku Ngai agiturugamirira hari andu marugamire na njira iyo ona twahingirwo makanitha ni ithui ni kwanja thiateria kanitha muthenya no uyu ndathiaga muthenya na riu kaba indi yo tondu ni ndathiaga muthenya tondu gutiri undu ngigwekagwo riu ndathiaga kuo riu ria kwahingirwo bururi no igwa ni ngiukire Nairobi ucio ngi ni athire kuu kungi riu ingire kanitha-ini ngihoya riu ndenda kuga atiriri no tuhote kurugamia na Biblia yuga hoya ibura Jeremia 14:22 ira iga atiriri na ni wega kuigua ndeto ino Jeremia 14:22 gwenda mundu wothe urathikiriria tutwarane nigetha tuhote kuthikiriria maandiko ma Ngai tondu kiugo kia Ngai giothe gikiaria kiaragia kina gitumi kiro iga atiriri thiini wa Jeremia 14:22 ni hari Ngai ya maheni ya andu aria matakui ingihota gutuma mbura yure okay haya igacoka kauga atiriri ona kana matu mahote kwiyuria mbura momene githe towe ungihota owe Ngai witu tondu ucio we
niwe tulicuthagiriria ni gukorwo we nowe wikaga maundu macio mothe gutire ngai ingiuria mbura na gutire hinya ungihota kuria mbura ti hinya wa andu aya maratangatha ti hinya wa andu acio monaga ti hinya wa andu aria maragia uhoro wa mbura hinya uria tu ungihota gutuma matu meyumbe na magie mbura no Ngai uguo tungikorwo ithuĩ tunyitanĩte tuthie kwi Ngai witũ tondu tumui no tuhote gucenjia mutugo ucio wa El Nino na mbura wererwo tumitue mbura ya Ngai kimera makombe maitu matierigite gukorwo mena irio no Ngai no ahota kureka tuige kire makombe nie ne ndiracokeria Ngai ngatho tondu ndirahotire kugetha tubece tunini ona kwina riua riu rikuo ikombe riakwa rina tubebe tuigana turahurirwo tuiganona kuria Naivasha na ndirahotire kugetha tunini na riu kira kimani atiriri angikorwo Ngai no aheane irio hindi okurari na riua riu riothe muiri ona riu hindi na kwembura na kwina kira no tuhote kugetha irio na tugetha miaka mingi as long as tukuhoya mbura ya ihinda ria Ngai tuhoe ihinda riu ria Ngai rigie na mbura iria yagirwo ni kugio nayo. Isaia 30 muhari wa 23 Isaia 30 muhari wa 23 na tuguthi tukirugarugaga kuringana na maandiko maya uria maandikitwo tutiguthie systematically ni njui kuri andu mendaga guthio systematically turwambiria kiambiria tugoka mari kwanga turathi tukirugarugaga tukinyire muhari wa 23 rauga atiriri mbura ciaku ciendaga ni akamiuria niguo uhande migunda nake na akuhe irio iria ciumaga thi na cio ikoragwo itunguhite na ikaingiha ningi muthenya ucio ri uhiu waku ukarithagio nyeki-ini cia kundu kwarie muno kiu ni kiugo kia Ngai kiroiga Ngai no aheane mbura ya kuhanda irio atume irio ciumage thi na to irio tu irio ndungu kwina hingo tariu ndathire ndiramaka muno kuria mienera ya Middle East ri kuroima waru karia gaceke biu kaigana ikombe gikira kia ngude tuwe tofira kuria tofiri ri tuigana ikombe giki ni waru ndungu cigana nginya Biblia ino no uguthii ukoreke na ngofu kuria kwari waru guturagia biri tondu already andu aria ni metigirite Ngai gutukira acio ungithie Middle East kwi maundu maingi muno matekagwo mareithi to practice aga na nikio giatuma waganu wa America urehagwo Kenya nikuo destination ire ya mbere tondu already twina maundu maingi Ngai agakirakara no Ngai no ahota gutuma kure mbura na tugetha irio ndungu na tugetha irio nyingi tucige makumbe-ini maitu na hari handu nguthoma ninguguthoma ngirikia njiri andu atiriri no kuhoteka irio citu tiga uguo riu turatira tukirira na irio tondu kiu nikio giratuthinia nikio twikirite thuburia mutwe tugatinda guku tukiringaringa oko ni kuri na andu mena irio ona in fact tutingiraigua pinch ya uchumi riu thina uria twinaguo ni atiriri na ndikuga takuria uchumi witu ratuthukira ni tondu wa gukorwo tutire na irio tungikorwo twina irio cia kuria bare wenge no tuhotane nayo tondu ni andu aigana makirie ngari maumagara kuringa twina ngari Kenya hasha uguo ni kuga atira andu aringi matire ngari no ucio wina ngari barari no ahota guthie nayo riu kira gwathire ni atiriri umuthi ni tondu wa maundu mahuthire muno ri nginya ihe ciina ngari bara ihe nini ciina ngari bara riu ri gwaikorwo ati ngari ni ciagire raithi na maundu makagera raithi nikio twina thina no tungikorwo twina irio reke ngwire kiwire uguraga irio nakio giguthi maguta-ini na gethi kiria kingi kuria kungi na ndirauga ati nigetha tukihurwo igoti no ndirauga uguo nigetha menyithanie wega ko kwina irio gutingiri bara nene twambe twihunie kono tuhote kuhuna ithui ene bare wengi tareke ngwire gutiri bara njuru muthoni ta ya thiini nona bara ya nanja no uhotane nayo ona tariu gwaku ndoe nie ndi mutarani wa nyumba we ngikora mutumia kana ndugwituika ni wakwa etagwo Hana wa Nyambura uhoro uria wi wa mana umwe bare ngiambiriria ni nawe ri no turwe muno niguo na no ikorwo njuru muno no bare ngiuma na nja riu ikorwo ni aria maraturehera ri ithuĩ twi nawe ri we are force na njugaga atiriri nona mutumia waku angikorwo ena confidence nawe na wina kena yake ndeto iria ciothe ungireherwo muci wanyu nduthukaga no angikorwo ni guku thiine tariu gitumi gia Israeli mahurwo uguo ni mahurwo ri marahurio tondu aria mahuri ri ni aria makomaga nao bare rauma nyumba
iyo ni onene no ko Israeli irahuragwo kuma thĩ cia nanja kuma na ku external ndingirahuguro ndingirwa mundu ono omwe riu bara ihaga tondu riri irarutiria gwaku ni andu aria wihokete ni ta riri ukorwo ina broti ina tenants na tenants mambiririe bara na matigukwira makuhure megwikuraga haya no nyende gukwira ne tuigua ukaigua ne it was an inside job ya nigetha gukinye hau taruo na hari kaundu karari thiine wa taarifa ira muiritu ura woragire mutongoria umwe wa thibitari guku Nairobi ni muiritu wa wira tondu ucio ni mwihokere muno kuga atiriri simple terms juke atiriri bare ngirutia nyumba ikoragwo injuru muno no ingiuma nanja ndiri ndu ngitwika niki kiratuma njugi uguo tondu igikauma nanja yukeri irauma haraihu na no nyende uririkane mandiko mauga ndukanehoke ona mutumia waku ro kwa magithuri-ini giaku ni wega ku utiga kumwihoka beyond ni wega kumenyaga thina wiha nigetha bara ndikanaume hariwe tondu bara ngiuma nanja ri no tuhote kurwa nayo no bara ngiuma thiini tutingihota riu naguo thiini wa horo uyu ri kira gitunyaririte ri ni gukorwo bara twambiriirie ithui tutire na gia gwika atia na gia kuria tutire na gia kunyua no uririkane Samson hindi imwe ni atwarirwo kuri hindi ria akoretwo aregete kuheana hitho yake andu ao mokire andu 3,000 riria makorwo ni a Palestine makirwo no tukumuraga no tukumwika Samson amerire atiriri mwito wa mbere akimera tua injirai na mwihite mbere ya Ngai atinye mutiko njuraga na mutiro ndumukunjika tondu acio no mangiahotire Samson no tho cia Ngai tingia muhotire amerire njirai mutikunjika uru tondu bara yumite kuri we ri na andu ake ri no imunenehere muno one ni ati ni njirigite kurehera mwanaka wakwa rimwe bunjo ngamwira ngukuringa akeja mzee mimi najua mahali wewe unakuwa na shida nitakuonga hapo utaketi tu hapo no naona niyo haria thina wakwa koragwo ngikimenya riu ngiona giki kiamenya haria ati ngingini ngairure na ndagwita na ngari ri karingu hau niho hinya wakwa thiragira no kugwa ingegwa no riu ri ugakoraga atiriri no ndoi ona ndigwa ndoiga na one kuga ndoiga ona we riu ndoi so Jeremia 5 muhari wa 24 iroiga atiriri nigetha tuthie tukiroraga mathaa na tukiroraga kiria ngwendaga kwaria na tugikinyagira nigetha andu mamenye ati no tuhote kurugamia mbura eno na yure mbura ya kirathimo na erehe kirathimo kuri ithui Jeremia ni 5 muhari wa 24 urauga atiriri nao haya riu ha ni hari andu maremire Ngai Biblia uga atiriri reka twambirie 23 no andu aya ri ni kumia momitie ngoro makanema makagea na ngoro itangijathikira ona hanini titheru ni kumia momitie ngoro makarumaniria kunema nao matingitigira matingira na ngoro ciao riu reke itutigire Jehova Ngai witu uria uheanaga mbura ya kumeria hira ona ya gukuria irio na ya kimera keo gia kinya owe uria utatiragia ihinda riria atuire ria kugetha riu ri uremi witu na mawaganu matweheria magatuma tukinyirwo ni uru to iru urona uguo ni kuga atiriri na u niguo na nikio kigitumi kia mbura eno ati okono twage kurema Ngai ri Ngai ni aheanaga mbura agakuria ihira tariu reke ngurie he mbura we woi etagwo maguna ng'ombe athire ku ng'ombe ni ciagunikire hari mbura yo tuoi etagwo ya kumeria hira tondu kwihiko gwa kinya gukahia kwahia ri Ngai akauria mbura iri nyeki igekata igakura yomuthi tuira kuo haya na kuri na mbura ya iria tuga ya kimera iria iragwo ya muringo yaringaga mweri wa 3 gatagati-ini nginya mweri-ini wena gatagati-ini kana wetano iyo niyo twahandagira irio no kuhoteke ni uremi witu atumire na Ngai ndari atiria kimera atiragia kimera ni undu wa waganu ogo hari ona party ithu turafata reke ngwira haha no turutire magongona ta mundu gutwa tondu ni watuonia ni kuri no irauraga na ni mugikite wega ni kuhoya na aria tuhoyaga no tureke na ri urona bakaruta marokire ha haya marakara ma bururi makoretwo mehore ni waganu hingo ciothe bururi uyu ni uri thakame ya Ngai
na bũrũri ũyũ Ngai nĩ awendete mũngĩrema na reke ngwĩre kana karĩa wendete nĩ kohũraga mũno na ti niĩ njugĩte nĩ maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Iburania 12 kamweri ga gatatũ Iburania 12 auga atĩrĩrĩ mwana wothe atĩ nĩ aherithagia mwana wothe ũrĩa ũiguaga mũndũ wothe ũiguaga nĩ wohũragwo mũno nĩ nĩkĩ angĩkorwo nĩ aigua coke arege kũigua nĩ kuga nĩ kũrega ararega rĩu rĩ ũgakĩona ĩhĩtagwo ĩtarĩ reka atĩa ĩrora nĩ wohũragwo mũno tondũ ũcio nĩ aiguaga no ũrĩa ũtaiguaga rĩ ndatindanagĩrĩrwo nake na nĩkĩo kĩratũma wone rĩu maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ nĩ moru mũno ta Amerika na kũrĩa kũngĩ no tondũ matirĩ ngoro-inĩ ya Ngai ndarĩ thĩna wa Ngai nĩ amĩendete mũno na wona riũa wona ngigĩ tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna tũmĩario na tũmaũndũ tũrathiĩ wona wĩitangĩki wa thakame ta rĩu rĩ nĩ ũĩ gũtirĩ gĩthurano gĩtaitagwo thakame gĩkĩ ona kĩagĩte gũitwo thakame no tũraitithirie thu wakĩo no rĩrĩa ũnjĩre Ngai no wa gũkena tondũ nĩ agiria mbura nĩ agiria thakame ĩitĩke tondũ yaitĩkire 2007 twahoire na twakorwo tũna ihinda rĩega no rĩrĩa ona rĩrĩa twarĩkia gwĩka ũguo rĩ gwacoka gwacokio maũndũ ma gũtũma gũitĩka thakame nĩkĩ gũkũgiria kure mbura ya mũiyũro nĩgetha ĩke maũndũ mamwe ũguo nĩkĩo kĩratũma na mĩrango tũrehingũrĩra twangĩ LGBTQ wĩmenyererei mũno tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ tondũ ũhoro ũcio tareke njũke rĩu njigue kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa nĩgetha rĩu gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 26 kamweri ga gatatũ nginya ga gatano karauma mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre maathani na mwĩkage o ta ũrĩa nĩ ngamurĩria yakinya nĩ ngamurĩria mbura ciayo yakinya na thĩ nĩrĩ ciaraga irio ciayo ciongererekage ona mĩtĩ ya mũgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo nacio irio icio cianyu nĩ mũrĩ cihũnagĩrĩria nĩ mũrĩ cihuhagĩra kĩhuhĩro-inĩ igakinyĩria hĩndĩ ya magetha ma thabibũ na magetha ma thabibũ magakinyĩra hĩndĩ ya mahanda nacio irio cianyu mũcirĩage o nginya mũkahũna na mũtũrĩre bũrũri wanyu ũtarĩ na ũgwati nĩ kiugo kĩa Ngai kiuga tũngĩigua Ngai na tũmathikĩre rĩu rĩ ndĩrenda wĩrorere wathĩki ũrĩa wĩkuo thaa ici ũnjĩrĩre andũ aigana mathĩkĩte ona kana kwage rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno ũtũrĩte nĩ tondũ wa waganu witũ na andũ nĩ maninagwo nĩ waganu wao maũru marĩa maneka makagiria Ngai arute wĩra ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo twĩna ng'aragu warora ng'aragu ĩyo ĩratinda ĩkĩario nĩ ng'aragu ya waganu ng'aragu nĩ tondũ gũtirĩ na andũ maretigĩra Ngai ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai wĩ thĩ mũno ũhoro wa kũigua Ngai wĩ kũraya mũno rĩu Ngai agagĩtũma nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩrĩa ambaga gwĩka nĩ kũnina mwĩhoko ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 3 na rĩtuma pati yakwa ya kĩrĩa no reke ndĩrĩthome tondũ nĩ pati ya maandĩko marĩa ngwenda gũthoma thĩinĩ wa Isaia 3 ũngĩthoma kwambia kamũhari ka mbere ũkinyaga 10 nĩ ũkũigua ũngĩthoma nginya 10 no ũngĩthoma yothe tondũ ĩkĩrĩ nene nĩ uga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ atĩrĩrĩ Mwathani Jehova mũnene wa ita nĩ ekwehereria andũ a Jerusalemu ona Juda kĩrĩa kĩmatiragĩrĩra ona rũthanju rũrĩa metirimagia naguo nĩ kuga amehererie mwĩhoko wothe wa irio na wa maaĩ wanyita ũhoro ũcio amehererie mwĩhoko wa irio na wake na wa maaĩ Jehova eheria mwĩhoko wa irio na wa maaĩ kĩrĩa gĩtiragĩrĩra andũ a Jerusalemu na Juda tondũ gũtarĩ maaĩ na gũtarĩ irio gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kwaria o mũndũ wothe waragia tiga andũ manaria ũhoro wa kwĩhinga kũrĩa irio reke ngwĩre gũtangĩkorwo kwĩna irio ũrehinga kĩ ũguo ona mahoyagwo nĩ tondũ kuma irio kenjokereri kau nĩ njũĩ andũ no maga kũigua andũ matiĩhingaga kũrĩa irio tondũ gũtiuma gũtirĩ kwĩhinga kũrĩa irio gũtarĩ irio kĩrĩa gĩtũmaga andũ mehinge kũrĩa irio kwĩhingagwo kũrĩa irio nĩgetha andũ makahoe kwĩna irio tondũ gũtarĩ irio ũrehinga kĩ ti wagi ũtũmaga tũkehinge nĩ ũingĩ ũtũmaga tũkehinge ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Jehova nĩ akeheria kĩrĩa gĩtiragĩrĩra andũ a Jerusalemu na Juda na amehereria mwĩhoko wa irio na wa maaĩ tondũ gũtarĩ maaĩ na gũtarĩ irio gũtirĩ na mwĩhoko ũcio nĩ mũtirimo ũmwe mũnene mũno reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga mũthuri athiĩ eringi ũguo akiugaga we nĩ wang'ania nĩ tondũ gwake nĩ kũhũne no kũrĩ amwe mataragia tondũ matiũĩ kĩrĩa kĩrĩrĩo nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe wanyuaga handũ
na mundu wa iria athie gutwara iria kwa mutumia akamutuma mbere ari agathia akauga mutware rita ithatu mutumia akoria ate ona warehe rita ithatu ri warehe ciake ni akune mbia njikirira gikombe kimwe icio ingi unengere ngakigura mutu ucio na cio na gia kuria tondu ona gutiuma gia kuria. In fact ona muthuri ucio anjirire ate athire agikora mutumia igeirwo makonia maingi hau mathimiti nikio akagia kimwe nikio ikio theri wa nyumba tondu gutire na mwihoko wa irio na wa mai. Reke ngwire riria Ngai akehereria bururi o wothe mwihoko wa irio na wa mai ni guthira tuthiraga. Noguo niguo Ngai ekite. Ungithoma hau kianderagwa ni akeheria mundu mugomugi, ni akeheria munyitiriri wa ruriri, ni akeheria aria mataranaga, ni akeheria ki na thuri magathagwo ni atumia na ciana. Ungithoma muhari wa 12 na niho tukinyite. In fact umuthi ni arume anini muno mangeria kwao na gukorwo niguo kureka ate na hindi iyo ni tondu wa kwaga mwihoko ucio kiria guthia ni kiria kiagirirwo ni gwikwo mubango-ini wa Ngai kingicenjia Ngai ni kurakararakaraga riu ri aharakara akeheria mwihoko uri andu metiragirira naguo akeheria gikeno kia andu aya na nikio kwina thina. Thank you so much. Twina ndagika 5 Bishop. Reke ndagika ici thona thome Joel 2 muhari wa 23 nigetha njoke ndikie tondu guo niguo ngwika. Joel ri arauga atiriri nigetha riu ngorwo ni ari munabii Joel ari part ya nabii prophetic ne prophet Joel. Okay. Ari thiini wa the minor prophets. No aria marutire wira na Hosea aria mari hau na Amosi na Mika. Joel arauga atire muhari wa 23 kamma kamuharika Joel ni 2 muhari wa 23 tondu ucio gikenei inyue ciana cia Zayuni mukungwire Jehova Ngai wanyu ni undu ni amuhete mbura njiganu ya kumeria hira na ya gukuria irio. Muhari wa 26 na ni mukagea na irio nyingi cia kuria o nginya muhunage mugathage ritwa ria Jehova Ngai wanyu ucio umwikite maundu manene ma kugegania na wandu akwa matigacoka guconorithio ona ri. Uguo ni kuga riria riothe andu matari na irio na matari na mai matingigoca Ngai. Ngaragu andu matigocaga Ngai mari mahutie mahutie matingigoca Ngai na matingihota gukenera Ngai mahutie. Akorwo kwina gucoka foi-ini riria twataraga iritu na anake ni kwina mwihoko wa irio na mai. Akorwo kwina kurugamirira nigetha tuhota gukinyia andu na tumere tari wa thuri akiama ni ngwenda kumu challenge na munyita wega ti nyama itumaga andu maikare thi tondu nyama ti irio. Nyama ikoragwo iri luxury. Ni turabatara guthaitha Ngai wa irio aheane irio anake acio muno na makiurura meguikara thi tumatare no gutari na mwihoko wa irio ukurehe mwanake hau agiriye kihwa-ini noguo niguo guthiaga. Ni urigiri no raririkana hindi mwe mutumia umwe gwathire kuria mai mahiu mundu mwake wa moko iguru akiuga nditwahoya mbura mutumia mwake roga makiwa ndarugamia mahoya macio o uguo murauga kure turareku na guku turaraga menyore-ini riu na inyue kiuria no giki murahoya maundu ma mburi na kiria kingi gutari na irio gutari na mwihoko wa irio na mai andu aya macoke maikare ate hau kiu nikio thina tondu nyama itituragia mundu na nyama ni njaga muno no ibati kuri occasionally tondu mundu ri ukuria ari ningi gutweka thina no ungiria ngimoria na miaka vote kai turiaga ki githeri na ngima icio na nicio ituturagia reke tuguthaithe Ngai wa mai tuthaithe Ngai wa irio aheane irio thiini wa bururi wa Kenya na kiu nokio kingituma kugia na thayu thiini wa bururi uyu. Thank you muno makiria na riu hari mahoya maya turahoya tukorwo na mbura ya kirathimo ni kuri muhoere kana no kuhoya hindi ria ndirahoya tu irio twakwa Ngai akihoyo na agethaithwo nigetha acenjie meciria ri. Yes. Ni hau riu watu twega muno nigetha acenjie meciria ri kubataraga ahoi aria mahoyaga na kiri. Okay. Okona uririkana wega hindi ria mundu gwitwo Elija erire Ahabu ahiuhe tondu ni gukura ri. Biblia yugaga athire ageikara kirima-ini undu nderoragira na nikio gatumaga akore na mundu wa gutuma athia karore ari aigite maguru make gatagati-ini kaga aigite mutwe wake gatagati-ini ka maguru uguo ni kuri guthaitha Ngai kuria kwa kumuthaitha tondu Ngai ni guthaithwo athaithagwo na ni athaithikaga. Hindi mone athaithirwo ni mundu gwitwo Joshua kuma rucini nginya hwa-ini ti irio-ini ti ati irio cia ati ni uretigira itikahore kana nyau ndikohe tondu ni herigite gukorwo he na andu marahoya
mutumia mwakeingehia mahoya nyau igioke kiamberia kuria nyama kana kare hau akiuga atiriri inyuĩ hoyaga ini ciakwa nyau ndi kuria nyama yani gakiamberia kuria no niguo geka tondu andu ni mambeirie gukuhoya na njira ndenda kuga atiri tutiraiga irio haha nigetha tuhoe abatara kuhoya Ngai tucoka guka kuria irio tukimugocaga tuhoe na tuthaithe Ngai nigetha acenjie meciria tondu hindi mwe no uririkane Musa ne erirwo ne Ngai uma kurio ndemanine thondeke ngio matware Misiri Biblia yugaga Musa athire mbere-ini ya Ngai akimwira andu aya ongemanina thi yothe kauga nduri uhoti yani ndenda kuga atiriri it is not an event, this is a special player. It is not an event tondu tuli mahoya ma events maria tukoragwo twinamo kurabatara a special player nekorwo na bururi wa Kenya niguo tukwe tondu tariwo no kono jiguo ni president na we murata wako Ruto ona we Rigathi we murata wako na tuyaine kwitai mahoya ma nation mwite andu mangioka mahoya na ndi maria matwaragwo hari andu magacoka kunyua andu meguka mehumbite nguo cia mahoya efodi ya mahoya tuthaithe Ngai etekere bururi uyu wage gukorwo wina mbura ya Nino no kugie na mbura igukairwo miaka iyo enge yothe tugie na irio na tugie na kiria kingi ona nyu wathani wanyu uhuthe andu athuhuria mati na cost of living turamina muno ni irio asante sana hari ndenda kuhingiriria ungikona kaundu ndugetwire ona ndirona hena bato ugituthaithanirire o haha o riu no tukuhoya na njuge na muthikiririe na ndugatiga guthikiriria giki riria riothe Ngai angithaitho etikire kugarura mbura eno ituike mbura njega ithuĩ nĩ ithuĩ tukwenderia andũ arĩa angĩ irio tondu nĩ ũraririkana wega Ngai nĩ erĩte mundu gwitwo Juthufu kugerera kiroto kia muthamaki kwina miaka 7 ya irio na kwina miaka 7 ya ng'aragu Ngai no ahota gutumenyithagia maundu maria magutukora tondu Ngai ni oi muico kiamberia gitari kirambiriria uguo Ngai ni oi rucio gutari kurakinya hau no ahota kuheanaga guku bururi wa Kenya uria gugukorwo kuhana na heagia andu ongi aria mamuthaithaga uria gugaikara kira gwikite ti ate ni gutire no andu akwirwo nea riu nä acome na thuburia mitwe yani riu kiuria kiria ndoria na handu hatwiciria tugwetha solution ri ni gwikira thuburia mitwe tugathi tukihura huraga tutingeiguithania ni tutigana na oguo ni turie Ngai kungwa guguikara atia tondu no andu maiguaga Ngai tariu reke ngwira kanitha ni mukuithie murigo muritu muno ndiathire handu hamwe njetereire kuingira programu-ini mundu umwe araigua ndagaire we mwaga muhunjia aroria ni muhunjia uriku ucio yani andu mena thina na hunjia tondu mareciria tari no uhoro ria we wamenya atiriri ithu turamucokia kwi Ngai na tutigatiga kumucokia o nginya riria agacoka amen uguo niguo uhoro ria we wama reke tucokerere Ngai na tuthaithe Ngai etekere kuria mbura ya kirathimo no guo niguo kuri na ndigatiga kuga uguo ndaugire murungaru ndaugire kundu kungi na kukungi ona kukungi no nguga na nditigete ngwaria uhoro uyu nginya riria mbura no igatiga kuura mbura ya Nino na twegitigetie thikoro nini kwa ya uko hari mundu ukuinyitanira na ithu tugikihoya tondu date 15 to date 12 tuhingire na mahoya na wona yakinya hau yakoreta urite mureke tugoce Ngai twi hamwe yurio mbura njega ya gutukuriria irio tani ni ndiramebatara rucio niko kagia itinga rigatonya mugunda na Saturday rigahanda no yurio mbura njega mwathani na undu aritwo na thakame ya Kristo Jesu ndoya efodi ya mahoya mathama kiroko kia muthenya wa umuthi twi hamwe na mwiroreri na muthikiriria uria uratuthikiriria Jehova tukiaria uhoro wa mbura Ngai wa kigongona na kihumo kia mbura ya muiyuro thengiu ni tondu wa Muthingi TV kureka tukinyire andu ngiri nyingi aria maigua Ngai wa matu-ini uhoro uyu na ndeto ino ngimiaria na ndaguthaitha ona ruo hingure mirango maingi iguru riao ona Ngai wa aria memuo nigetha uhoro uyu iguike thi yothe nigetha Ngai wa kigongona tuhote kunyitana moko ta hoya Ngai tuhote guthaitha Ngai wa matu-ini uria hoya gwa gathaithika na mahoya mandiko maku moigaga wega ati kira tukoha thi ni gikohwo iguru na kira tukohora guku thi ni gikohorwo iguru no andu eri makarikana me hamwe na mena ngoro imwe Ngai witu ni ukaigua na ni ugeka riu ni twanyitanira hamwe naya marahoya na mathikiriirie nigetha tuhoe mbura ya kirathimo twauga gutire muoyo gukua ni tondu wa mbura na gutire mundu ona umwe kunyarirwo ni undu wa mbura riua ni riroragire nginya haria rirakinyirie riroraga ng'ombe riroraga mburi na riroraga andu riu ni twaregana gikuo kingi kiumanite na maundu maria supernatural twetikia Ngai wa matu-ini ati mbura ino ikorwo ya kirathimo nigetha icokie mwihoko kuri andu aku we niwe wauga ati ni ukweheria mwihoko wa mai na irio thiini wa ibuku ria Isaia 3 kwambia kamuhari ka mbere cokia mwihoko uyu kuri Kenyans
ndiretekia Ngai wake gogona uchumi ndungithuka makatha ni mekurugama andu aku ni megukwihoka na ni megukugoca na magutie niguo Joel yauga thiini wa ritwa na thakame ya Jesu tondu gutire mundu ona umwe ungiguthaitha gutire ungikuhoya na gutire ungikumia na kwambararie we Ngai wake gogona ahutite na koguo twaguthaitha witikire kuheana irio nigetha tugigukumia tugukumie we tondu Ngai witu andu mangihinga ni tondu uria gutari irio Ngai gutire kindu mangikorwo mehingite kiria kingituma gukorwo kwina muhingo mwega niria kwina irio no mauga matikoirea ni tondu Ngai witu kwina futhi ndaguthaitha tondu ni uturaga muoyo itikira kuheana indo iria njega nigetha Ngai wake gogona tugucokerere ni twahera mehia mothe maria mehitio mehia ma president mehia ma deputy mehia ma thirikari yake mehia ma andu aria othe mekite uru mehia Ngai witu mahonoki mehia mothe ma thinjiri Ngai mehia mothe ma shirika mehia ma andu aria Ngai witu matakui mothe ni twahera twi mbere yaku itikira Ngai wake gogona utuhe mbura ya kirathimo ureke wega waku no tugi waku onekane thiini wa bururi uyu thiini wa ritwa na thakame ya Jesu tugukugoca na tugutie tugikwambaragia tondu twi wi mwega riu na nginya tene na tene thiini wa ritwa ria ithe na ria muriu na ria roho mutheru tuhota cokia ngatho. Amen. Amen and amen. Thank you so much Bishop Kena. Thank you. Ni gukorwo gituguriria maundu mamwe makoragwo tutakuguukirwo na kwiragwo andu moraga ni kwaga umenyo no ndungata cia Ngai kirio kuona ningekira wira na matigari. Amen. Asante sana. Ndacokia ngatho. Ni hatire nduguongerera tuthi na mbere na kuhoya mbura ya kira twataririe twakirwo na mitugo nayo tukimirunge na Ngai akorwo hamwe na ithuĩ hau niho ngwikirira gaturumo ni thaa 4 hetukite ndagika 1 tuonane muthenya wa rucio tukiinikiriria kiumia tuma na Bishop George Warwe kana wa Muthukumi na ni ngatho ringi. God bless you. See you tomorrow. Thank you. Thank you. Ndwakihoya kinya roho ni nguonete riu nguonete ngioya raini.